Kaunti ya Nairobi nĩ imwe ya kaunti iria irerĩkana gũkorwo na namba ĩrĩa nene ya andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkĩambĩrĩria mũtaratara wa kũhuhĩra ndawa gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Hamwe na kũrĩa kũrongoreirio mũno arĩ thitĩnji-inĩ ona mĩbutĩti-inĩ ĩrĩa ĩhũthagĩrwo mũno nĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũratwarithio na mbere kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩraura. We are all aware that it's a pandemic that has caused havoc all over the world. So what we are trying to do is to minimize the infection. And as we are all aware, our hands all the time are active. So we are ensuring that those areas that people touch, we are ensuring that we are disinfecting them. Governor wa Nairobi Mike Sonko arahinyĩrĩria mũingĩ wa Nairobi kwĩmenyerera na kũiga ũtheru na makĩria mũno kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari wa gũikara mũciĩ. Tufuate sheria za Ministry of Health, tufuate sheria za WHO, tukae ndani ya manyumba, tuweke ile distance, na mtu akijiona akona dalili, tafadhali usijifiche, ni mzuri kupimwa. Mwena wa gĩcũa-inĩ mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere barabara-inĩ iria cierekeire mwena wa Likoni na iria ihũthagĩrwo nĩ kĩmumu kĩa andũ arĩa mahũthagĩra feri. Mũtaratara ũyũ wa kũhuhĩra nĩ ũtanyĩtwo gũtambio o nginyagia matũra-inĩ matiganĩte arĩ ta njĩra ya kũhũrana na vairasi cia mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.